mwiroreri wa Muthingi TV ne tokoro tugicokereria thiini wa tabarira eno itu ya rugano rwakwa na tugithie guikiria Mwaura egukoretwo agitwira ati uria soso wao amuthampagia akaigua wega hari akimuriko ni utheri wa mweri akirorera njata ni urona tu maisha tu twatene aha riu kwambiriria na riu guthie na mbere na hau kogwo cucu akienderire no nyite kuma hindi iyo ndatigirwo ni mami nginya umuthi as we speak today ndari acoka nduri we ni ndire ndamona so tingirikana uthio kogwo cucu ni agithire na mbere riu akiheria mindset ni ari muiritu akindua ndikihi giake akiendera akikinyia miaka ya skuru na mathina challenges kwa agia kuria ki maundu tamacio kogwo actually ndacereirwo na kuingira skuru tugagira miaka 5 ndegirira mia thukuru miaka 7 na hideo nikiria ni tiate ni cucu wona mbeca ni ora wigua na gitumi kinene ni ate cucu ndirahota sudari no hoti at all wa gukuingirithia thukuru ona gia kuria no thina nathari ndio tere homa na matano tu matano tu kogwo cucu ndimutuagira nyonaga ni wendo ona ndienda kuigua mundu uranjera urwa cucu kogwo neighbor ya gwitu muthuri mwenye ndete muno ta Mr Bernard arutaga ni muruti arutaga wira na nimo na fegi no ndikugweta niriku nioka kukwa ali muthuri welap kogwo nioka na rata no kana gari nene uko wewe mwana niwe kaida ide asia nani we kuigwa gari ni ihenya kogwo nito no gathi ukarugama hau ni tite kwa gecia de acha gari ciothe nene twacitaga panche ka githaka kogwo tulio hau ni ari na murata wake akiuria hoza jika na muria na githungu kimuria ni kimwana watari shukuru kimwira ni kwa gohoti kimwira acha mwana ni aguthoma ndio turugami hau nja kimwira mwana ni aguthoma ni ngugura uniform ya mahadi na ya no mea ni uniform cia rigiri kuri ya Thursday na ya Monday tutiathoma na uniform imefura twathoma sijui na blue from Monday to yani to degree kana makara no ni Thursday ni twaseje uniform kiwani akugura ona kiwani akuri high school ugo ni gukai ona wega niko juga rwana rwako ni rwa witikio no na thacia ngai kogwo ngikirikia makenyigiria skuru ndio ndukariganirwo mwana ni undu wa mathina ciara nduture yanarurira yano kogwo sikaire ona ni cia magoro kogwo ni ogikira ona broach uragira kuria run off igeragira kuria maria mageragira wathi ukihuraga mahuti uguo mona no ngai akire mwega kogwo na ngigithoma na ngikihituka makiugura ndethiki riu aria ni cucu no riu gia kuria cucu ni ehererio murigo uritu uyu wothe wa school uniform iratu no ndaingira form wa kiria study 1 ni maundu maitu matura miario ni aria ni matiganire na no ni maura ndethiki ni matiganire nani so ni take the burden mwalimu ali hago 250 so ni hotaga karia kahoguo uthie gwikati kuriha o pa semester pa term kogwo cucu ni akirehire uguo nginya 8 na mathina twekadia kahua edia kahua ni koja mutura taru Christmas ndakenaga muno taru becia kahua cio macia korwo ikaribu kuma tari twathie kundu gwetagwo gacira kuria twendagia kahua kagurerwo mutura na nguo mutura cucu ni undu wa kuzuia maundu maingi ri kagura mutura ta wa 50 na mboga riu mutura mwariaga Christmas mutura no mutumia mukuru kwa gusavaci ri niguo kuguko kogwo
akiruga twakiria uguo na mutura Ngai akiri o mwega muthu tutiriaga uguo tugikorwo uguo no gutiani na mbeca ndituga ndiahetukire wega no tuga ndaikire my best because I achieved a 232 marks so nizuga ni ndageririe. That is good. Ndiari na mbeca cia guthoma ndiari na mbeca cia kuruga gutire aruna akwa rĩrĩa twathomaga nao makĩingĩra thukuru anaitaingĩrĩte no Ngai akĩrĩ o mwega rũgano rwakwa nĩ rwa wĩtĩkio na tha cia Ngai mũndũ ũmwe wa itũũra akĩrutĩra kĩhe ha kũgimarĩra gwake na ngĩgimara ndagimara rĩu nake Ngai cia kũgimara waruta o no mahũthania mũndũ ũrĩa werutĩra agwo nĩagũkĩta for everything kĩgũrĩrwo tũkuo kidogo ĩtwa kũgimara nĩ anake nĩ tũcenjangagia tũguo during the transition period na ngĩhiũhĩrio wega ndahiũhĩrio wega Ngai nake Ngai nĩ wa tha nyingĩ ndakwĩra ngũkwĩrĩte hau kabere ndĩna nikwaya nĩ kweli na nĩ totally drunken ũmwe nĩ arĩ na mũrata wake nĩ amũguicirie moke Nairobi yuka kwendia biashara ya kwenda ya kururagia iratu koguo nĩ akire kanyũmba gĩcagi koguo nĩ ndaumire kwa after kugimara ndathire kwa shift ngĩthi kwa nĩ kũngĩikara kũu ndirĩ go mbeca cia gũthiĩ secondary kuma nako ndimenyaga nĩ atĩa kũgũthiĩ na mbere he ũmwe one of my relative augĩte ngũthiĩ welding no niĩ ndĩ handiko nĩ njugaga niĩ ndikuga ũndũ nĩ ndarega no Ngai akĩrĩ mwega rũgano rwakwa nĩ rwa tha we ũĩ kĩoneki gĩaku ndũkareke mũndũ ũngĩ akuonere kĩoneki gĩaku ndakwĩra na Ngai ndatiganagĩria ũrĩa wothe wana mwĩhoko ona ũngĩkorwo gũtariĩ atĩa he mũndũ ũmwe njĩtaga either one of my closest friend ũmũthĩ ũyũ nĩ mwarimũ nĩ leader nĩ mwanake actually mwanake mũnini ena mĩaka around 30 today koguo akorirwo arĩkia kũthia warimũ arĩa moĩ Mũrang'a nĩ moĩ mũndũ wĩtagwo Bishop Mahiaini athire thukuru ĩtagwo Gathuki-inĩ secondary school Bishop mwanake ũcio nĩkuo atumirwo training rĩu kũu thukuru Bishop nĩ arĩ foundation yake ya thukuru nĩ cukuru ĩtagwo Dr. Crack Sentiana na rĩu secondary koguo he thukuru akorirwo wanjia hau niĩ ndimenyaga nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ atĩa gwathire na mbere aruna akwa nĩ maingĩrĩte thukuru ndĩramahenia ngaikĩra rũciũ wĩna wĩtĩkio ndĩna wĩtĩkio anjĩrire rũciũ nĩ tũgathiĩ thukuru fulani ndaingĩrire na nguo cia mũciĩ ũguo nĩguo ndaingĩrire cukuru ngĩkora nake mwarimũ nyendete mũno etagwo Madam Wangi mwarimũ principal wa bata mũno akĩnielewa agĩkĩni handũ wega mũno akĩngua ndĩ ta mũrigo wake makĩhe mabuku ngagũrĩrwo tu kamũbuto ũcio kandehera kĩratũ ngagũrĩrwo dictionary ũguo Ngai akĩrĩ mwega atĩ nĩ ndahotire gũpick actually ndaingĩrire tamu ĩno ĩngĩ ndaingĩrire gwĩ Tuesday wiki ĩno ĩngĩ Thursday nĩyo mekaga kĩgeranio gĩa kũhinga gĩa tamu ya mbere kĩrĩa ndahĩtũkire mũno no kĩndũ gĩtwo geography ndanyitire 28%. Not all that is true student ndacidire arutwo na koguo ndarĩ namba 28 na hii nĩnjokagĩria Ngai gakwa ngatho tondũ nĩnyonaga nĩ ndarĩ na ka determination kidogo so ngĩũka ũguo kahora rĩu menya ndaingĩra harĩa na Ngai no mwega niĩ ndiumire for 4 good years ndirĩ ndarĩ ona ciringi cukuru ĩyo ona ciringi ona ĩmwe ndũrĩ warĩha ndiumire ndarĩha ona ciringi ona ĩmwe grace ya Ngai ndathoma ndarĩkia rĩu nĩ amakũrĩhagĩra ndĩciragia nĩ sponsorship ya thukuru ndona uma wĩtĩtio mbeca ona ciringi ona ĩmwe na we ndũĩ ciarĩhagwo niĩ ndiĩ ciarĩhagwo no he kwanza hena mwarimũ nyendete mũno na no nyende kũmũsalute etagwo Mr. Jojo up to date nĩ deputy wa cukuru ũcio andehagĩra nguo ngaga gwĩtĩkia koguo ngĩkorwo ũguo makahe motivation nake Ngai akĩndathima akĩhe ũgĩ wa kwĩmenya ngĩmenya thukuru tũthiaga tũrĩ group ici 3
high class, middle, tutumite hapo na pua. Kwa ngimenya where you belong. Ndio. Kikira determination. Kingangana. Gioka kupik. Dakinya form 3 ndari top 10 cia thukuru guo ndathiaga sitagwatia ici cithia ucidano Math contest. no ni ndiumire ndathie mathabu tondu ona ngai moira mathabu na KCSE mathabu ndanyitire ngai moira Andu ni aingi. Kwa ndire wiki Nyitagai. Ni aingi. Githungu nikio kia ndathia cia githungu uguo ngigithoma tukigĩa na club kuu cia thukuru ki ngituĩka leader wa club kia umemerekia wa cukuru ngigithoma na ngiriki no mwalimu uyu headmistress wa thukuru ucio ari na thukuru nene muno clinic twacitaga clinic day tweka no muthi no gucitagwo arathaka pati ya muciari ni amuruto koguo ndiendaga maita maingĩ ona akorwo nyamu icio cikorwo kuo tondu wagwo mathabu guthi kumutariria atia wagwo guthi kumutariria atia menye no muciari no muruto oko nĩ ihera no rihe ũgwĩka atia koguo nona harĩ haritu no through mentorship Ngai nĩ andathimire oho Na hindi no muci situation ihana atia situation ni kuria muci wathukire uru muno actually ona hena sorry na ni njiraga mundu ungikenda guteithia mundu teithia mundu na ngoro yaku tiga kwenda gutika advantage ya mundu ya mutumia wanyitire tondu ndo situation yake njira jikarage gwake ona wake athomagira Hodra Boys Moi wa Hodra Boys mamita wa high school akijoya wira wako na umenyeru kuma hale ndathi na cukuru yo ni almost a kilometer ndatigakiro ngakama na ni ng'ombe ici ngakama kamutigira iria hwaini ndacoka ngatira ng'ombe ngunia ĩmwe okorwo ti ukame ngakama na ringi kuruta gicoro kia kiugo no ni njokagiria Ngai ngatho ni tondu ndaikarie gwake kindo miaka 2 na nuthu ni ndahotire gucinda na mwanake wake na ndarĩkia gũcinda niĩ ndarĩ na yemu hĩndĩ Wings to Fly yavumĩte hĩndĩ ĩyo nĩ moyanaga mauga atĩ ona wahĩtũka na situation cia kwanyu no gũthomithio koguo nĩ ndarĩ na nĩ ndageragia mũno ũrĩa mangĩnjũa nĩgetha ngwamũke kũrĩa tondũ ndarũa gwitũ ngona aca arabu mũthee ũrĩa Mr. Bernard ũrĩa watũmire ngaingĩra thukuru gwakinyire handũ ũgĩtuĩka yani nona model ya mũndũ the dressing code the kila kindu nona ngimwiriria biu mikirire na kumukofia tondu ni uradmaya mutumia ndigukuhitha no muthi uyu ni ndiciragia gwikira dread no ndona ndaririkana haria mentorship iria kana uria role model uria wakwa atari ngona asatini ngona tini nona yani anga ndamukofirie handu kwa kinyingira thakame kinya umuthi uyu koguo ni atikira advantage mutumia ucio na ndiconoka ngiuga uguo tondu ona ni kaundu nginya itura ria ingiriire na tuga ni ndahuthikire ofio no Ngai akire mwega ni anjirite ati ni aguthomithia nginya haria ngenda na ndarikia form 4 ni ndaumire na 60 back then hĩndĩ nĩ yathia university ni ũgĩkia degree nayo koguo ndacindire mwana wake na akĩnjĩra ngĩmwĩra tondũ rĩu gwitũ ndinaka gũikara na ĩmu yakwa yarĩ ya B aya ndigire kanyũmba augire nĩ agũthama ngĩmwĩra ndigire karumu karĩa ndakomaga matikamake at least ona nĩ ndĩhũraga nyũmba mũthwa akĩrega akĩnjĩra ngũgũthomithia nginya harĩa ũkĩenda twagĩũkire Nairobi for the first time mwenake hamwe na riu auga nĩ agũthama na ciana ciake no na watiga cucu na umuci riu cucu ndamutiga uguo riu no mea riu cucu no aragitie no arang'ang'ana nani ndarora future ngona you have to chase the dream niguo coke muci wagĩrithie muci so mutumia ucio nĩ ngiririe ciana ciake thukuru wega ciothe ikĩrwo mechanical akĩndiga nyũmba akĩigĩrwo wĩra nĩ mũthuriwe koguo nĩ niĩ nguruga ndamahatire nyũmba na niĩ hakwa ĩyo ti issue mũndũ nĩwe wĩ thĩna wake koguo
ndakirutire wira hindi yo Kĩmatiang'i akiuga during that period okorwo ndũrĩ Kenya ndũrĩ wa Kenya ndũrĩ marũa ma kũgwĩtĩkĩria o kwanyu ũkĩe na barua. Mũthuri wa mũtumia wa Njoya nĩarĩ bushini harĩa nyũmba nĩarutire nĩ harĩa Nairobi Technical Restaurant icio ci igũrũ. Koguo andĩkĩte Maathai. Koguo nĩ twathire hau na mũrata ũmwe wakwa nyendete mũno. Today is a DJ by professional to DJ Patmos. Tukiendia nyama rĩu nĩo ndamenyeire nginya kũraraga rũcinda tũrarara hau kĩũguo na macoka mũtumia ũrĩa nĩndamwĩrire rĩu kana no njigire cukuru ndarĩ na ngiri 17 iria ndacĩbĩte kuma wĩra ũcio wa pushing. Akĩnjĩra njĩrie mũthuri wake auga ndarĩ mbeca so na hĩndĩ no ikarĩte ihinda rĩigana atĩa ũkĩmarutĩra wĩra? Tũiga hakuhĩ almost 6 months. Koguo o mũthenya twarĩhagwo 400 na tũrarĩ hau koguo gũtirĩ na ndiahũthagĩra mbeca. Koguo nĩndoire mbeca iria ngĩingĩria Kenya Institute of Mass Communication passion ya ũmemerekia. Wega ũngĩingĩra na ngiri 5 ũthiĩ wĩtete mũthenya ũcio ũngĩ no wĩrwo ũkĩa na 5 ũguo. Rĩu ndĩreko nĩgetha one at least akĩhũra booster tondũ no anjĩrĩte nĩ ciagĩthirire. Oire ndamana nĩ ciathire oire nguo ciakwa arĩa moe Kayole Nairobi. Kayole New Lights pale comparative hapo. Mũikaraga Kayole? Aikaraga Kayole Junction no endagia nduka kĩrĩa no rĩu nduka nĩ iria cikoragwo na rumu ĩmwe na kũu thutha mũndũ no arare kũu ithuĩ twakomaga hau na kijana yake. Oire nguo ciakwa akĩnjikĩria nja. Nĩ njũĩ o Nairobi nĩ ndĩ na relative ngĩkĩoa Nairobi. Rĩu menya na arĩa auntie arĩa manderire ndimoĩ. Rĩu koguo nĩndaikarire Kĩchũkũs agĩcũkora thikũ ta 2-3 wega wa kuma ũtarĩ kũndũ gwa gũkoma. No tũkuondoire ngĩhitha handũ ngĩra mama kĩbanda ici ndũkandere nĩ station kũu Kĩũguo ũguo ngĩgĩthiĩ ũguo no kũihũria ngari kuma haha nginya Mũrang'a nĩ 200 kana 250 na ngĩkĩinũka. Ho nĩ ndagereire ndekire tũmaũndũ tũingĩ. Ndanageria Illuminati, ndanageria Sugar Mummies, ndanageria tũmaũndũ tũingĩ. Tukageria Illuminati? Ũgeragia atĩa? Rĩu nĩ rũgano rwa hĩndĩ ĩngĩ. No Ngai. Sugar Mummy warutaga kũ? Ndona nĩ ndagũrĩte gathimũ ndarĩ na Infinix. So na ngaingĩra IG Instagram. So ndarĩ na passion ĩrĩa ya social media bado. Koguo nĩ ndahotaga kũ link up na. Rĩu nĩ wacemanagia nao? Njugaga nĩ Ngai. Ingĩgũtwara step by step. Ũrĩa Ngai ahonokire Sugar Mummies na Illuminatis. Na sababu iko zaidi ya kuletwa yavuma sana. Back 2017 kuvugo. Illuminati nĩ kĩ warĩ wĩrĩirwo nĩguo wende kũgeria? Nĩ njugane. The situation ndona ndacoka na kũrĩa mũciĩ. Na rĩu niĩ ndendete gũthoma mũno. Ona the rate one of my friend etagwo Kagoro. Anjĩrĩte ũngĩkaga mbeca gũthoma tũkarugĩra twatherũkĩria andũ marigũ twĩkĩhara mbeca gũthiĩ cukuru. Arahurũka. Wega. Rĩu arĩa nao nĩ manjĩrĩte nĩ magũthomithia koguo rĩu ndarĩ o mũkũngu wate rĩu gwĩka atĩa ngwanjia nako. You see? Koguo maũndũ macio ndarĩ na pressure sana ya maũndũ marĩkũ. Macio. Njugaga nĩ Ngai. Rĩu nĩ rũgano rwa hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ gwetha ihinda rĩngĩ gwĩte ũkĩo tũhe in details magerio marĩa wakorirwo ũngĩkorwo tempted. Koguo nĩ njokagĩria Ngai ngatho mũno. Ndĩ wa kanitha kuma tene. Cio nĩ anderire wega nĩ no kanitha. Koguo nĩ ndatuirwo ndĩ kũu rĩu wacoka gĩcagi wona njoke kanitha. Ndoke kanitha. Ndacoka kanitha ndatuĩka secretary wa itũra rĩa gwitũ nĩ mũthenya ũmwe mũhunjia akiuga nĩ agũka itũra gũcera itũra. Na nĩ ndamũceragia pastor. Rĩu mũciĩ ũrĩa twarigagia nĩ ngĩmera nĩ ngwenda gũthoma. Aca. Makiuga nĩ makũhe boost. Makiuga tondũ kĩingũĩre kwanyu na mũngĩakorwo mũrĩ athĩni atĩa kũrĩ family ĩkoragwo ĩ igũrũ. Mũndũ ũyũ? Ũmwe. Ũrĩa kũrĩ andũ megwitũ meiguĩte nĩ watongoria kanitha. Kanitha mambire maugire atĩa twambe tũikĩrie family marenda thomera warimũ na niĩ ndirenda warimũ.
koguo ndamiria ndendo umemerekia mahora kindu kiria giakua ndaikara uguo ana mandeka riu thiki atia ndathire kuri muhiriga mirasa muhiriga riu ugipik ukigua andikira marua ngania ugoka gwitu mweri cigana na undeithia gwetha guthondeka harambia gwetha mbeca cia guthie guthoma na ngikingira uguo igipiki biu riu yapikia nijokagiria Ngai ngatho tondu ni mami amukirire nginya family makingirira tondu ni mona ni maconoro tukikaharambi tukiona mbeca tonire actually grade 72 so it's a good money tukiingira riu bahati family maingirira ni kwari na andu Mario thirikari-ini ngiona ma CDF kiki ukirikireria ngithoma ngigira UN na Nairobi ngithoma umemerekia riu no uma Kenya Mass wathi UN riu ndicokire kuria Kenya Mass tondu ndiandikire nginya marua magwiki koguo na ngwiciria nicio rira admission kiki koguo ndauka haha githungu ndari umurathime nakio kidogo ngikumemerekia ngika journalism stroke mass communication so they am a media personnel tawe by profession ngiona tondu no nyendete maundu mothe tingi multitask na kindu gitagwo political science na ngithie multitask na Ngai ni andeithitie ni ndikitie so as we speak today no nyongagirira mathomo ndireka kindu gitagwo master master degree in media economics na the advisor thini wa Murang'a County thini office ya government ya governor koguo nijokagiria Ngai ngatho ariria coco wanyu tukirikireria coco 10 seconds ngwendete muno no korwo maitho matirona wega ni ukuru no haria ngoro yakwa ikuigite we wa bata auntie we wa bata Mr Bernard we wa bata mwarimu Dennis Gatiri wa Njomo we wa bata ngutura ndimutite ona mungikanjira atia amen ngutura ndimutite Ngai wa moyo aramurathima otoria athongu maugaga where there is will there is way otoguo mwana kandeno yari na wendi muno wa guthoma na gucenjia background ya family yake kuhetukira rugano rwake Mwaura ngwihoka ati ni wathoma kaundu kamwe mere kana matatu kumana na rugano rwake na riu tondu twe mambura-ini ma Christmas nie ta Njeri wa Mwangi ngendithĩria fans othe a rugano rwakwa Christmas njega na mwaka mweru wena irathimo itangithira mwaka mweru wa 2024 tuga tucemanie mwaka ucio wa 2024 Ngai enda oguko kwa Muthingi TV kihumo ya gutherema Ngai njega bye bye hadi 2024